Gatho cia mwanya muno makiria mwireri witu wa Gikeno TV do mwana Mumbis TV ni hare twajita kwa tipole mfeva na mudenya wa umuthi tugura kiona turi guku mwana wa JCM headquarters tukite gukoro tukimwonia we mwireri witu uria mehariria maigo gona uria maragithi na mbere igo gona riria rigakorwo rikihanika mudenya wa Friday kuria Reverend Ben agakorwo agitiririo maguta na gutika bishofu na kuoguo mudenya wa umuthi turenda gukoro tukimwonia uria maundu guku makihana ungirora thutha wakwa hari na hema we mushirika wa JCM kana mudo wothe hau ni wonaga gutikoragwo na hemeno handu haha na kuoguo hemeno ikoretwo igikirwo ni tondu wa igongona rere gakorwo Friday na kuoguo uria tukorirwo tukeraniria nake kuria gutwira ati hemeno igakorwo ikiamukira kana ina capacity ya gukua ado ngiri ikumi na thiini wa kanitha kuri na capacity ya gukua ado ngiri ikumi na ithano ningi mwana uria ungi kuri na hemenge iria iri na capacity bado ga gukua ado ngiri ikumi kuoguo we ukiri hau uguo ndugeciirie kana wone kana woka ugakorwo ugiikara nja ya ngeti kana kundu gugitiganite nguhakikicirie ati wona wakorwo ugikinya muthenya wa Friday thiini wa igongona riri ni ugakorwo na handu ha guikara na undu umwe ni gugakorwo na itĩ ingĩ iria tugacigũkorwo cikĩrĩ spare in case kũngĩihũra guothe andu no makorwo magĩikara na parking kana ũgitĩri ni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ na atongoria magakorwo magĩkinyia gũkũ kũrĩ na magavanas kũrĩ na president ũrĩa warĩ hau gatene wa gatatũ ũrĩa ũĩkaine ta president Uhuru Kenyatta nĩ agakorwo agĩkinyia kũndũ gũkũ ũndũ ũmwe na DP Rigathi wa Gachagua nĩ agakorwo agĩkinyia kũndũ gũkũ CS Moses Kuria atongoria acio othe na governor matanyihĩire twendi arĩa magakorwo magĩkinyia gũkũ akaunti cigĩtiganĩte abunge ũndũ ũmwe na CS ũndũ ũmwe na we mũingĩ ũkĩrĩ hau ũguo inyuĩ nĩ inyuĩ mũgakorwo mũrĩ andũ a bata mũno rĩrĩa mũgakorwo mũgĩũka gũkũ nĩgetha kũgrace this event ya gũkorwo bishop agĩkorwo akĩamũrwo na kwoguo we mwĩroreri witũ nĩtũgũkorwo tũgĩkũrũria gũkũ nĩgetha ũkorwo ũkĩona ũrĩa maũndũ makĩhana kũhana atĩa na bado mwena ũrĩa ũngĩ wa irio onaguo nĩ mũbacĩrĩre nĩ amu kũrĩ na ng'ombe hakuhĩ 50 kana zaidi ya 50 ũndũ ũmwe na mbũri igana rĩa kĩndũ ũndũ ũmwe na ngũkũ kwoguo irio cigakorwo gũkũ wakorwo ũgĩkinyia ũkaria no hũne ũndũ ũmwe na gũkua ndĩrĩgĩra atĩ no ũkorwo ũgĩkua gĩbakũri gĩaku tondũ JCM nĩ ĩkoragwo na load stop kwoguo okorwo nĩ ũkoragwo ũgĩkua mũtu kuma gũkũ in case ĩ ũngĩũka gũkũ ũkorwo ũkĩhũnio na njĩra ĩkĩrĩ njega rĩu gwa kahinda gaka mwĩroreri ndũgũkorwo tũgĩkũrũria gũkũ tũkuonie ũrĩa maũndũ makĩhana ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere aha nĩ ũgũtwarĩria ambĩrĩria na marĩtwa maku twĩre kũrathiĩ na mbere atĩa marĩtwa njĩtagwo mheshimiwa Mwangi Kĩbeti ndĩ mũtongoria wa kuma kũrĩa Mũrang'a na nĩ niĩ chairman wa gĩkundi kĩtaga Rĩgathĩ Gachagua Mũrang'a chapter tũkĩte gũkũ nĩgetha tũmaharĩrie marĩa magakorwo Friday nĩ ũndũ wa igongona rĩa Friday tũkĩrĩ pati ĩmwe ya timu ya deputy president na mũtongoria wa kĩrĩma rĩu Pastor Ben nĩ mũndũ tumĩte nake kũraihu mũno we have been friends for over 15 years now na rĩu no nginya tũmũnyitĩrĩre tũkinye hau rĩu tũrathiĩ atigie thikũ ĩmwe tu pastor rĩu tũgaria nake hĩndĩ ĩngĩ bishop kwoguo tũrathiĩ tũkĩraga andũ mũgoka inyuothe gũkũ nĩ tũharĩrĩirie mũngĩ noguo kũhana andũ ta ngiri ona igana rĩmwe matigaga gwa gũikara na indo cia kũrĩa ciĩ sawa na atongoria tũmabangĩire itĩ ciao na gũkũ nĩ tũrona no kũkauma thayũ na ũrũmwe wa kĩhonia gĩa kĩrĩma andũ no makorwo makĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ warĩrĩria DP Rigathĩ wa Gachagua nĩ agakorwo agĩkinyia gũkũ ũndũ ũmwe na atongoria magĩtiganĩte hihi nĩ mũgakorwo mũkĩrehe ũteti gũkũ gũtirĩ ũteti ũkoragwo kuo tondũ ũteti ũkoragwo hingo ciothe tondũ nĩ ũĩ thirikari na kanitha itiumanagwo kwoguo ũteti tũngiuga andũ othe ũraigua hena bendera hena ũteti no gũkũ tũtigoka ũteti gũkũ tũgoka kĩamũro kĩa bishopu Pastor Ben aume pastor athiĩ tuĩke bishop na kwoguo aume reverend athiĩ tuĩke bishop kwoguo gũtirĩ ũteti ũteti rĩu nĩ kuona rĩu mwatuona mwona deputy president mwakĩona andũ makona kĩ ũteti no mũthenya ũcio personally Friday ũgakorwo wĩ mũthenya wa gwetha irathimo gũkunũrĩrwo bishop
na gwetha at least irathimo iri gituma kirima tukorwo tukiari undu umwe na tugetha ithaga ngai tondu maundu mothe makarikiriria mwenenyaga na marikagiria mutharabaini. Wow, that's amazing. Na rewe ugukite kuhakikisha haria atogoria magaikara he sawa kana in form of security. I'm a part of protocol. Maudu mau na tukoragwo tukirithutha wa maudu mau nigetha twethe wagiriru nigetha ona uguo uko ta kugieka wetha handu uguo utiaga andu metagwo advance team kana protocol team na ithio turauga twi sawa team mugeshagi villager demo villager ama villager Murang'a villager 001 ndagio muno ni twachokia gatha muraruta wera mwega ugo niguo maudu makihana ntwakorwo tukiaria na mu protocol uria uri guko gutigirira atongoria aria magakorwo magikinyia kundu guko ni makorwo ma moneta handu ha guikara aria magakorwo makionio protocol igakorwo ikihana atia security igakorwo ikihana atia ntwakorwo tukihakikishirwo ati gutigakorwo na uteti kiria gakorwo gikimarehe guko no igongona riu ria kwamurwo kwa Bishop Kiege kana Reverend Kiege uragakorwa gitika Bishop riu eke tukururie na nitukorwa tukiraniria na ndumaigana ona ngugikiria mwena uria ungi hari kairetu kana muruna wakwa akorwa gitutetereta ngana hau hangi akorwa kiraniria na muheshimiwa Mathai akorwa kiraniria na munene kana murugamiriri wa gikundi kia Windows guko kanitha-ini wa JCM undu umwe na presenter reke tuone uria maundu magukihana mwiroreri gathecha mwanya mwiroreri witu wa guku kwa Mumbis TV oro hamwe na Gikeno TV gakunyita ugeni muno ni tondu muthenya wa umuthi twina mauthi ma ugeni not mageni ni mageni guku channel ini shito ni tondu twikanithaini wa JCM kura gutigarite o muthenya umwe tu bazuka na Reverend Ben agaikoro akiamuro ta bishop na twi JCM headquarters ni kutoka kwa tukikaraniria na muheshimiwa Mathai na mam haria na present wa JCM TV rekedima nyiti ogeni karibu sana thank you muno Mumbis TV to akinya guku muthenya wa umuthi uthu tukoretwo tu guku kuma Sunday tutino kaga tucenjeia tugacoka tukihota kuthondeka mehareria ma muthenya wa Friday koguo ni tutindikite piu ngirwa maundu ni mathiete na mbere hama ni ciikiritwo nitaniri ari murugamiri wa mwena wa ng'ombe na mburi oriri ciothe ni ikinyite koguo ni turathi na mbere na mehareria na ni tuitwara githinjirwo muthi ni guciakinya ciothe irakinyite imwe ira na imwe ciakinya thau umuthi twacitwara kuria githinjirwo tondu tutingiona gwa guthinjira guku ni undu wa kuhaka giko na ni undu wa utheru twacitwara githinjirwo kiaruirwo koguo mehareria me sawa piu bishopu nake ni eharirie fiu na ithuĩ ta timu ya brotherhood ni twĩharĩirie piũ kũ make sure igongona nĩ rĩakinyanĩra ngwĩciria Kate ambe tũgeithie mũrĩega hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kate kana Mrs. Robert wa B the late niĩ nĩ niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire gĩkundi gĩa atumia andigwo gũkũ JCM na twĩharĩirie kwĩharĩria o biũ nĩ tũmwetereire inyuothe nĩ tũmwetereire mũgoka gũkũ JCM bypass na o toguo mheshimiwa Mathai auga ng'ombe nĩ rĩndĩ mbũri ngũkũ kira kĩndũ iko rĩu ona mũgoka ngina na bakuri inona bakuri iria cio twakuaga cia guthi cukuru gatini magoka macikuĩte mahũna magapaki magathi makarĩre mũciĩ nĩguo makaugaga nĩ tuokire JCM tũgĩhũna na tũgĩkua na wakaribisha wote siku hiyo nĩ Friday umuthi nĩ rĩu no rũcio rĩu twatigia o rũcio mũke Friday na mũgoka tene tondũ gũkũ mapema ndio best wacererwo ũkarĩra irio ciaku ngĩti-inĩ na atumia othe andigwa harĩa hothe maruma ndamũthaitha na ndamũhoya ona inyuĩ mũgoka tũkananĩra na inyuĩ hĩndĩ ĩyo Friday na bado Sunday mũtikariganĩrwo 23 June nĩguo tũcerebrate International Widows Day na ndamwĩrire mũtuĩke strong woman mũtige kũdepend na andũ tondũ na mwadipendi na andũ ndĩmwĩraga atumia mũgũthi kũdipendi na andũ muongerere kangĩo mũgĩetherera kĩ ciana ingĩ ici ingĩ mũtu mau manga nĩ tũkwaria nĩ thengiũ Mhesh nĩ ũkoretwo wĩ gũkũ JCM kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩire na nĩ wonete karũgendo ka Reverend Ben nginya thaa ici arakinya kwamũrwo no nyende ũtũtarĩrie gwa kahinda kau ũkoretwo wĩ Reverend Ben akoretwo arĩ mũndũ ũhana atĩa na hau akinyĩte rĩ na hau ũkinyĩte mwĩroreri kũrathiĩ na mbere na mĩharĩrĩria nĩkĩo ũrona indo nyingĩ cikĩingĩra na nĩ ngwendaga ũtũtarĩrie nĩ tondũ we nĩwe ũkoretwo wĩ hakuhĩ mũno na Reverend Ben na no ũtwĩre nginya hau Reverend Ben akinyĩte rĩ akoretwo rũgendo rwake rũkoretwo rũhana atĩa
Kira gira kuga Reverend Ben atana ja JCM tondu akiri o murata wakwa ona atana coka kuria gatundu na tugikara thi na niho twa muheire challenge tukimwira tondu na hindi ata cokete nginya gatundu tungiikaria thi tutiaragia ndeto ingi twaragia ndeto cia nyumba ya Ngai throughout na riria acokire gatundu tukimunyitirira na njira ya magegania ona nginya atoro kuria gundu gwitwo githunguri undu gwetagwo kibia baro tukimufuata na tukimunyitirira no riria ajirie kanitha guku ni tukoretwo twi hamwe nake muno ntongoro yake wa mbere ni andu aria metha agituonia ngoro yake ni yatha ni ithuĩ tukanyitirira andu aria methi tuthi tukanyitirira andu aria mena mathina iyo niyo njira ĩmwe ĩrĩa yahutĩtie ngoro citũ nacio mũno wa mbere injiri yake ningĩ akĩanjia kũhunjia ĩtarĩ ya maheni kũrĩa gũtũhenia gũtũthomera maandĩko ũrĩa marĩ ategũtwarana na maũndũ marĩa matarĩ kuo because mũhunjia ahunjia aingĩ mathomaga maandĩko na ndirenda kũhũra mũhunjia ona ũrĩkũ tondũ ithuothe tũrereirwo nyũmba ya Ngai ta rĩu niĩ ndereirwo full gospel ngacoka ngathomera na ngakũrĩra nginya redeem na ndirauga nĩ kũũru no mũthuri ũyũ ndarĩ shortcut atĩ ya wenda atĩ gũkwenderia guoya mũno wenda gũthomera maandĩko we ũmamenye na ũmarũmĩrĩre atĩ wamenya atĩ akwĩra okorwo nĩ okorwo nĩ taru rĩa anjia gũtuonia ũhoro wa sadaka na gĩcunjĩ gĩa ikũmi akĩanjia gũtuonia gĩtiagĩrĩirwo kũrĩagwo na nä ronie nginya sande agä tå thomera gatwä ra ona no å rä a gä cunjä gä a ikåmi we mwene nä wanyita nao nä ma å ngä thoma wega thä inä wa Deuteronomy 14 kuanjia 20 wambatanä tie nayo nä kuonagia nginya harä a 29 nä kuonagia å rä a wagä rwo kå hå thä ra mbia ciaku na ningä kauga atä na må teithagia warawii to matirä indo ciao na warawii nä ahunjia nä wanyita arawii nä ahunjia rä u tå kä ona må ndå å yå rä maå ndå marä a tå ä nä mwaranjia gå twe gutwira tukona mundu ni wake ni wama wakere taru ria twanjirie ohoro wa JCM guku ni tuhingurite makanitha maingi tukiambiria na Nyahururu twambiria na Nyahururu na tugithi tugiteithia andu muno kuu na after that tumeta guteithia andu muno kuria Nyahururu ni tuteithitie andu ingi muno tucoka tuka tugiakira Mr. Joroge nyumba ogu atutindikiririe na nginya twakorwo riu project iria tureka mundu akorwo tari project yake we mwene areka atia kugu mundu ucio akorwo ni aratuonia njira iria ikite atia yagirire ya kuiguanira tha na ndo yatwanjirie no thini wa kanitha uyu gutire mundu uthirite asa ni undu wa kuheana no ngika no ngicagi kianyu ni kwari andu maheanaga indo muno unyonie mundu maheanaga muno watuikire muthini no ni kuri mundu wari na indo na ndaheanaga acoka agatuika tuhu ona ciana amwe nginya amwe na ciana ciake so we agiaje gutuonia njira iria twagirirwo kugera ni yaku heana ya guteithia ya kuiguanira tha kanitha ino itu ina andu ingi muno matari honoku na nikiona asadi kuhonokaga andu ingi muno to mathia magicenjagia oruciini kuringana injiri ureka atia akiuga andu othe ni moke oria maraiguira kiugo haha ri makahonokera ha makahonokera ha tona Jesu riria okire augire nie ndinoka kuri andu ariega ndoka kuri andu acio nigetha meke atia magaruruke na ga Jesu agĩcoka akiuga atĩ mũtikanjĩte mũtheru niĩ ndirĩ mũtheru no ithe witũ kĩ koguo bazu nake akĩamba gũtuonia atĩ gũtirĩ mũndũ kĩ gũtirĩ mũndũ mũtheru koguo nĩho twakĩbidia tũhote kũmũrũmĩrĩra na nĩkĩo tũkinyanĩtie na ta rĩu tha ici arathi gĩkĩro kĩu kĩa bishop ona ithuĩ enyewe no tũgũthi gĩkĩro kĩu kĩngĩ koguo hau twanjaririe nake e pastor tũgĩũka agĩtuĩka reverend rĩu tha ici arathi gĩkĩro kĩu kĩa gũtuĩka bishop no tũgũthiania gĩikaro kĩu tũgũthiania nake twakinya bishop nĩ tũkũmũtua ki bishop ĩyo tũthiĩte o karũgendo kahora na agĩtuĩka ki bishop na ithuĩ no tũgũthiĩ na kĩ na wĩra ũcio na wa mbere ningĩ kĩndũ ekĩte andũ arĩa othe tũmũkuhĩrĩirie na andũ arĩa mamenyanĩte nake we ndakoragwo hau atĩ one mheshimiwa Mathai areka atĩa nĩ akoragwo akarora ta biacara yakwa ya kwendia mĩgũnda nä okaga kona å horo wa å teti å teti no wä ra no wä ra akakara å kaigua nä arauga nä mheshimiwa Narok kuma kå rä a Narok å kaigua akiuga mheshimiwa endagia mä gå nda nä å ranyita å kaigua akiuga George ciendagia mahogani na bypass å kaigua ndama endagia spare å rä a å ngä taguo å kaigua akiuga kti wa bini akoragwo na thukuru ya driving school so ä no kanitha ä kä amba ä kä gä a atä nä we nä ä kagä ra marketing må ndå wa wanyu nä wanyita koguo na shirika na ikio tå rageria kwä ra andå a shirika every Sunday wona wahonoka wä må yuthi wahonoka wä må tumia wahonoka mä gä taga atä a toka wä rä a thuri å guo twä na ikundi nä getha ikundi icio ciote kå nyitanä ra enyewe ko enyewe cio cienyewe nä å ranyita kanitha ä no ä na andå ngiri kå mi na ithatå sitting arä a maikaraga na onrain twä na makä ria ya ngiri 50 kä ndå koguo tå tingä ka atä a tå tingä menya na inyuothe no kti nä amenyaga andå ake me makiri maigana ona ithuĩ ta brotherhood nä tå menya mens aitå nä aigana ona ona maigana atä koguo niä kä rä a ingä enda kwä ra andå må no bishop itå tondå nä aramå rwo by Friday na nä no rå cio tu rä u na nä twetereire må no
ado maigire na mejunge na ikundi iria ciothe ciekanitha kuna cia youth kuna cia men nigetha mahote kuma level emwe uthiere fereke. Na rĩu tondũ no akorwo gĩtũtarĩire maũndũ macio mothe no nyende Kate ũkorwo ũgĩtwĩra karũgendo kau nĩ tondũ nĩ tuonire Buzz nĩ akũiyũkirie kuma mũthenya wa mbere na ũgĩtuĩka nĩ watuĩka mũnene wa Widows na andũ aingĩ mũno ndĩndona kũndũ Widows maraiyũkia ũguo akorwo nĩ mũraheo iheo no nyende wĩre Buzz kiugo rĩngĩ no akorwo akĩhĩtũkĩra video ĩno nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Kwenda kwĩra my bishop rĩu thaa ici ndĩramwĩta bishop tondũ no rũciũ na already nĩ mwamũre ngwenda kũmũcokeria ngatho bishop bishop arĩ mũrata wa mũthuri wakwa arĩ pastor etagwo pastor Robert Wabi of which nĩ arĩ wa mbere gũkinya harĩ accident ya mũthuri wakwa yekire atĩa yahanĩkire akĩmũcugurikĩra maũndũ ma mocarĩ indo iria ciarĩ ngari-inĩ gĩbandĩ ndũndũ nĩ mũkĩũĩ gĩbandĩ kĩanyitwo nĩ mũndũ kĩu nĩkĩo gĩthiaga ĩkaruta nginya mwĩrĩ we nĩ oire indo documents ciothe cia mũthuri wakwa akĩnjigĩra so nĩ karũgendo maumanĩtie na mũthuri wakwa na rĩu twĩna karũgendo kau rĩu nake na nĩkĩo ndokire njaicie kanitha witũ nĩ wacokirio kĩendio gũtiagaga mahuru makoragwo marĩ okuo na ing'ang'i mang'ang'i ma maithori arĩa metuaga nĩ mararĩra nawe na matirarĩra nawe mau nĩ makoragwo kuo na nĩ njĩraga atumia they should be very careful rĩu nĩkĩo finally ndokire JCM na ngĩamũkĩrwo wega na ndũire o JCM nĩ tondũ mũthuri ũyũ ndĩmwĩta nĩ mũthuri tondũ nĩ mũthuri wa ciana na nĩ bishop wakwa rĩ nĩ anyitĩte atumia a ndigwa gũkũ na to kũmanyita o ũguo atumia a ndigwa amwe nĩ marĩhĩirwo school fees manona andũ a online nginya tũrori tũrori icio cikaheanwo gũkũ ũkona mũtumia wa ndigwa nĩ oa tũrori ĩyo nĩ ahota ona kuona irio cia ciana ciake na kũrĩhĩra nginya school fees na makĩria o mothe nĩ endete atumia a ndigwa ona atwĩtaga atumia akwa ũngĩona mũndũ akiuga atumia akwa rĩ generally tũrĩ othe kĩhũrũceri rĩ ndarauga mũtumia ũmwe wakwa atumia akwa mũthuri ũcio nĩ atwende na ngũmwĩra akinyĩre o hau athiĩ na mbere na gũteithia atumia a ndigwa ona nĩ athagĩra nginya atumia a ndigwa na ciana ciao wĩra ona maathai-inĩ ũmwe haha mathiaga makamandĩka na no tũreterera o mawega mathiĩ na mbere. Wow, nĩ twakena mũno nĩ kwaranĩria na inyuĩ na ngwĩciria no twethe mũthenya twethane na Kate kana twethane na Mohesh maathai nĩ tondũ makĩrĩ na tũrũgano twao na no twende kũmathikĩrĩria no tondũ tũtirĩ na mahinda ngwenda presenter atũgeithie nĩgetha tũhinge video ya ũmũthĩ. Niĩ wa mbere no gũkwenda kũmũgeithia njĩtagwo Tabby Bidan kuma JCM TV. Tukiwishire Buzz all the best tondu atigia o rucio to you are both niguo niguo mbere no nyambire ndimucokerie ngatho he's the best boss you can never ogeda you can never love to have tondu ni muthuri mwinyihia na ithuothe tutikata tu ciana ciake koguo nie no njuge atiriyo na hari nie ni ta father figure na yani atikoragwo ndakoragwo ekirite mihaka ati ngwa ru ino no ni kuri kondu koraga kwina mihaka aya ni arutia wira inywe na inywe ru muhinyirio na guko anga mutingiaraniria acha ungimukora wina ifata ni aguthikagiriria na ni akuhea gutu kugo ni ingi movies all the best na juge ni turakena ni ngai kumutwara level iyo ingi tondu nake agithire level iyo ingi ona ithwara twirire na ithu tugutwarana nake tugo twikinyo kithani nake tondu gutiri hindi ari gitutiga na thutha ni atwendete ithuothe na atunyitaga uta ciana ciake koguo ingĩenda kũmũwiz yani mahinda mega na ngai witũ nĩ njũĩ nĩ akeyonania mũthenya ũcio on behalf of the JCM TV crew njuge ngai witũ amuonekane mũthenya ũcio I wish him all the best. Wow, thank you so much Mohesh tũratanya rĩngĩ gũkorwo na heshimiwa igana akagwire akwa bunge 50 ni confirmed na nginya magavana ni 17 ni confirmed deputy president ni confirmed na no turatanya rĩngĩ wa former president Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo nĩ akorwo arĩkia mũcemanio naguo kũrĩa nja wa bũrũri South Africa ahota gũkinya anytime koguo na nĩ tũratageti rĩngĩ mama Ngina no akinye so nĩ matanya andũ arĩa twĩharĩrĩirie ona governor wa gwitũ Naroko nĩ tondũ mwetereire nĩ waraoka so yahia andũ nĩ aingĩ mũno na kĩrĩa ingiuga andũ nĩ maretigĩra makona ta makaga wa gũikara matigakorwo mena thĩna tondũ tigani kamera mũngĩkinya handũ no mũgũcithiũrũkia ithaa rĩngĩ no mone hama ingĩ ciĩ kũrĩa nĩ ũrona overflow wĩnayo haha ya itĩ makĩria ya 10,000 na mwana ũrĩa ũngĩ nĩtwĩna itĩ makĩria ya 10,000 gũkũ thĩiniĩ nĩ tũkuaga capacity ya 15,000 people koguo andũ matigakorwo mena pressure na twĩna itĩ standby atĩ kũngĩgakinya handũ
Rĩu ona onene wothe kana kĩ kana protocol ndĩgakorwo nĩ iheo andũ maikarĩre gũkũ guothe. Koguo andũ matigatigĩre gwĩciria atĩ mũndũ nĩ akaga gĩtĩ atĩ kana kĩ. Ningĩ gũkũ nĩ tũkoretwo na screen, tũgakorwo na screen nyingĩ mũno, tũgaciga nginya gũkũ bara. Nĩ twarĩtie na mwene gũkũ Mark Hotel, andũ matikamake. Nginya kũu parking ya Mark Hotel, no tũkaiga andũ. Ningĩ thutha wa kĩwanja gĩkĩ, nĩ twĩna maingĩ thutha ũcio. Twetereire tũngĩkona ũrĩa andũ magoka twĩna ĩka igĩrĩ hau the lands of ĩka igĩrĩ koguo nĩ tũĩ ĩka icio igĩrĩ no cikuwe andũ ngiri ikũmi so andũ ngiri ikũmi bado no maikare kuo na nĩ twĩharĩirie koguo itĩ nĩ tũĩ nacio nĩ tũkomborete already tondũ nĩ ũndũ wa itĩ rĩngĩ citũ itingĩkĩigana ũguo koguo meharĩria me sawa na cimiwa na ingĩ mũno magoka irio ciĩkuo kwanza ta irio tairio tondu tutingitura tuheaga andu mituha hasani na muthenya wakwa muro kwa bishop turehe kumahe irio wega ndakwira waga nyama ukona ndunona mathai ndoranyita waga nyama ndunona u ndunona mathai to ndingigira ngombe icio na ndina ngombe icio tugirite ni turongereirwo ni mundu ungi ngombe twendi koguo tuci stand by tukaringana na uria ukahiana koguo gakiendere ha thiinie agituo bishop na ithu ni kururumia mwaki koko ne tufagite wega mutigakome na wasu na heshima ni ingi muno na kira ingienda kuga tone je ukoria heshima mangiona muthenya ucio ni turari request andu matikana hore siasa ni jua tatini twerete kuhura siasa tutikana hore siasa tone igongona ria mundu witu aikirio ikiro kingi ruhia ru rugitiriria magutogo ikoro igongona inene muno koko tutingienda handu ringithahio ni mundu na ni igongona ritumite nginya nie mathai ni titari darara itarite ga fasti ndo igongona ririko aniko igire bishop akiuga sade ni ndete kilo ithatu na in fact ninge ndathimwo muthira akora inya hatire uronyita tukihoera muthenya uyu koguo ni igongona inene ndake ngwire mubi ndere ni igongona inene koguo mugakinya tene na mukinye tene na njira ile yagirire na nigetha tugathie wega koguo gucia ni ndio nono ngiuga tuna tuna buri already confirmed tuna ngobe 50 iria ginyetie githinjero na buri gana rimwe na he muthuri unjirire ngobe 20 koguo ni ndehoka ata kudehero muthi kana rucio koguo cingekinya no tukere muno tukona ngobe makeria 70 na nie ndirendaga cingekinya 70 na ni ngo request to governor wako ni ate 10 na ri tukinyie ngobe 100 rimwe ingekena muno turatageti andu ngiri thate 30,000 na nĩ twaigua hamacirĩ kũrĩa nja hamacirĩ na kũrĩa thutha na bado kanitha nĩ kuaga andu ngiri 15 yes. Koguo nĩ ũke tene wĩbange harĩa ũgaikara nĩ tondũ gwa gũikara kwĩho na nginya iti cia spare cikĩrĩ kuo irio nĩ nyingĩ maũndũ mothe marĩ sawa na ngwĩciria nginya security ĩkĩrĩ tight ĩ sawa piũ na njoke thutha hanini ngwĩre bishop witũ gĩkeno gĩake arenda acirika mũno ake magoka atikagĩe mũndũ ũgũtĩra nĩ ũranyita tondũ tũkoragwo tũrĩ aingĩ piũ agakora andũ aitũ maikarĩte thĩ nĩkĩo tũrarĩ request by 6 nĩ tũgakorwo tũhingũrĩte mĩrango andũ othe maikare thĩ acirika itũ ũrĩa tũikaraga makora protocol team ũrĩa maikarĩte na ageni aitũ nĩ tũmabangĩire ũrĩa megũikara koguo andũ matigetigĩre tondũ nĩnjũ he kabia kangĩingĩra andũ kate atĩ nĩ kũu gũkorwo gwĩ kũihũru tũtikuona itĩ niĩ hau nĩ ndĩrenda kũhakikicĩra andũ tũtikaga itĩ na tũtikaga irio nĩ ũranielewa koguo acirika aitũ othe ona ũrĩa wĩ wĩra ahoe rũtha agoka muthenya ũcio agacukwo muthenya ũcio koguo capacity ndĩgatũthũkĩra ona hanini thank you very much ona ithuĩ nĩ twakena mũno nĩ kwaranĩria na inyuĩ na tũkendithĩria bazu all the best ona kuma kũrĩ ithuĩ content creators nĩ akoragwo arũgamĩte na ithuĩ nĩ tuoyaga content ciake na ndarĩ atwĩra ona muthenya ũno ũmwe tũtigekĩre content yake koguo tũkamwendithĩria all the best tweterere muthenya ũcio na tũgagĩtanya atĩ maũndũ mothe nĩ magagĩthiĩ wega na ĩgakorwo live kũrĩa JCM TV na oho kũrĩa YouTube ya bazu gĩthĩtigwo na gũkũ nĩ kwa Mombiz TV oro hamwe na gĩkeno TV wakĩonaga video citũ atigagĩrĩra nĩ ũra subscribe ũririkanagia tũrakũra o muthenya koguo hĩndĩ ĩrĩa wona video tũtigagĩre comment yaku hau na ndakwĩrĩra atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩetha Kate na Mhesh after igongona na tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nao ngauga nĩ ngatho cia mwanya Yes mureri ru ninge haha gora kiona ngiri na mutumio kiri haha gore ni mushirika wa guko gwa JCM akorona kiagitira kaundu araigwa tia reverend wa akorwa gitiririo maguta muthenya wa Friday abirina maretwa maku no githia erereri
Nii hamaritwa makwa njitagwo Helen Wang'ang'a na nii ndi mucirika wa JCM na ni ngumugeithia inyuothe na ngoragwo ndi elder sister wa Bishop Ben wa Chosen Generation na turi akenu ni undu wa muthenya uyu twetereire. Hii ni uri wagia kanya ga kuinteract na kana do you have a personal relationship na mundu ugwitwo Reverend Kiengei? Oh yes, yeah. Ni akoretwo ari wa hakuhi muno nanie ihinda riu tureharĩrĩria uhoro wa maguta make turutithanĩtie wĩra uyu na tugathii ikinya gwa ikinya niguo tuhote kuona gũitĩrĩrio gwake kwa maguta. Nĩ tũkoretwo tũkĩwaka na CFF hakuhĩ mũno na Bishop Harrison Ng'ang'a ta warĩ andũ aingĩ moĩ, he's my uncle, na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũkoretwo twĩ hakuhĩ mũno na Reverend na nĩ tumĩte kũraihu mũno nĩ ũndũ wa maguta maya. Ũngĩmũtarĩria ta mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Nĩ mũndũ mwega wĩ ngoro nene na nĩ mũndũ ũiguanagĩra tha. Nĩ mũndũ ũroraga kĩheo kĩa mũndũ kĩhithĩte mũno na ũngĩkorwo wĩ handũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrona we nĩ onaga kĩheo kĩu. Nĩ mũndũ ũkũrĩtie andũ aingĩ mũno, nĩ mũndũ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno na gũtirĩ hingo ũngĩgwa moko-inĩ ma mũhunjia witũ Reverend Ben. Umĩrĩ ũguo. Nĩ mũndũ nginya ũheaga mũndũ advice njega mũno ona nginya cia mawĩra na nĩ ateithagia andũ aingĩ mũno, nĩ athomithagia ciana nyingĩ mũno, nĩ arerete ahunjia aingĩ mũno, nĩ ahingũrĩte twĩna makanitha maingĩ mũno ma JCM na nĩ kahinda kanini mũno na mĩbango yake ya kũrutithania wĩra na andũ nĩ arehete Ngai hakuhĩ na ithuĩ. Wow. Ũngĩkorwo ũkĩmwĩra atĩa rĩrĩa arakorwo akĩamũrwo mũthenya wa Friday, maybe you can tell him one thing. Ngũmwĩra congratulations to you my Reverend. Nĩ tũkũhoeire mũno na thaa ici ũkĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ũrathiĩ ona ithuĩ nĩ tũrahoya maguta marĩa ũgũitĩrĩrio na ithuĩ matũkinyĩre na Ngai akũrathime mũno na akwararamĩrie mĩhaka yaku na nĩ tũkwendete mũno. Yeah. Thank you so much. Nĩ tũrĩcera kũrĩ ũguo kwa Bishop Ben wa kĩrĩa Chosen Generation. Nĩ twarĩ gũkũ na twarire ũrĩa tũhunjĩirie wega hĩndĩ ya mahoya na nĩ arutaga wĩra mwega. Thank you so much. Yes, mwĩroreri, ningĩ nĩ twoka mwena ũyũ ũngĩ ndakorwo ngĩcemania na mũrũgamĩrĩri mũnene wa atumia kanitha-inĩ wa JCM na nĩwe ũyũ ũkĩrĩ haha ũguo ndĩrĩa tũkorwo tũkĩaranĩria nake, ũkwambĩrĩria na marĩtwa maku, ũgeithie eroreri, ũtwĩre wĩkaga atĩa kanitha-inĩ ũyũ wa JCM. Bwana asifiwe, njĩtagwo Florence Muli, ngoragwo ndĩ thĩiniĩ wa leadership ya atumia kuma mĩaka ĩrĩa JCM yambĩrĩirie. Gĩkundi kĩa atumia mũkorwo mũgĩtwarithia na mbere atĩa na mwĩharĩrĩirie atĩa nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa mwanya mũthenya wa Friday? Rĩrĩ nĩ rĩharĩrĩria twĩharĩrĩirie kwa ihinda inene, kwaria ma nĩ atĩ nĩ twĩharĩrĩirie na njĩra nene na twĩ ta atumia nĩ mũthenya witũ, nĩ tũrigwo nĩ mũthenya witũ tondũ hĩndĩ ciothe ũndũ ũgĩkĩka kanitha-inĩ atumia nĩ makoragwo mera-inĩ ya mbere gũparticipate na gwĩtĩkĩra nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ inyuĩ atumia. Na harĩa tũkinyĩte nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ tuonete guoko gwake. Kwoguo nĩ twĩharĩrĩirie na njĩra nene na nĩ mũthenya twetereire na nĩ mũthenya tũhoeire na nĩ mũthenya tũtũrĩte twetereire na ngoro ciitũ ciothe. Na nĩ ũndũ wa Ngai nĩ tuona nĩ gũkinyanĩra ũrakinyanĩra. Amen. Na ndona tondũ nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene na atumia moĩkaine mũno nĩ tondũ wa harĩa ũguo hariko, harĩa ũguo hama mkuli, wĩna mũtumia handũ nĩ ũmenyaga ciana citingĩhũta. Mũthenya ũcio mwĩharĩrĩirie atĩa? Hihi mũgakorwo harĩa ũguo mũgĩcabu hihi kũruga? Mwena wa gũcabu na mĩena ĩyo yothe nĩ kũthondeketwo na nĩ kũharĩrĩirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwoguo gũtirĩ mũndũ ũgoka auge na inũke mũhũtu tondũ irio ciothe na maũndũ mothe nĩ maharĩrĩrie. Nĩgithĩte ta atumia tũgakorwo tũkĩra tondũ arugi mekuo kwa ũingĩ. Kwoguo maũndũ mothe ma riko-inĩ nĩ magĩrĩrĩku na andũ othe moke nĩguo moke tũrĩe twĩ hamwe. Rĩu mũndũ ta Bishop kana Reverend Ben ũngĩmũtarĩria atĩa na kiugo kĩmwe? Nĩ kũmwĩra nĩ mũrathime na Ngai nĩ amwĩkĩte wega na nĩ arathiĩ hanene na kĩambĩrĩria gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩnene na nĩ ma tondũ Ngai nĩ ekĩte na nĩ tũmuonete kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kanitha wa JCM nginya harĩa tũkinyĩte nĩ tuonete guoko kwa Ngai igũrũ wa Bishop witũ na nĩ tũrauga Ngai athiĩ na mbere na kũmwararamia we na nyũmba yake athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Thengiũ mũno makĩria. Ngai akũrathime. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria even after the event na nĩgetha maũndũ makĩagĩrĩre. Kana harĩ kaũndũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩra acirika JCM?
acirika ya JCM ni kumera ni wega ni ndo gukorwo manyitireire pastor wito pastor ngina our reverend pastor reverend Joy na ona makiria our matron ure uturuteira wira munene tukamuona agitunyitira na agituika maundu mega kogwo ni tukenete ni undu wake agai athina be na kumwona miria mihaka na athina be na kumwika wega na kwira atumi othe a JCM ukai ihida ni rito ngai ni atuonekanire ngai ni atuigwireire tha na muke inyuothe niguo tunyitanire to ni ngai munene arata itu othe na utumere makinye JCM tondu maundu ma ngai ni tumonete moke niguo tucereke twi hamwe tondu Jehova ni atuikeire. Amen. Wow, that's amazing. Thank you muno makiria. Yes, murori na turagithi na mbere na gugucheria guku twacemania na andu tukaraniria makauga 1 2 3 ni tondu wa muthenya uyu wa mwanya uri ugakorwo muthenya wa Friday. Thank you muno ma'am. Amen. Thank you. Yes, murari turi gukugwa kanithaini wa JCM headquarters na ndakorwo gicemania na muthuri ukiri haha uri ni munene wa security na uri agakorwo akirugamira muthenya wa Friday. Twenda gukorwo tukimenya muthenya wa Friday security hana ante ya mwifangiti atia mbiriria na maritwa maku na ugeithie ereri. Mwiroreri ni ndakugeithia nie njetagwo Njanja na I am under the company by the name Spymark Security. That's my company. Na niyo irugamirire security guku muthenya wa igongona ria Bishop wetu Bishop Benson Kamau na nitufagite wega about parking nitufagite security ara makarugamirira parking nitufagite security ara maga control andu guku thini makingira na ona kurora ugiteri wa andu ara magakorwo maikarite guku thini na traffic mwana wa farafara na nitwaritie na OCPD wa Ruiru na ni atuhete forithi igana rimwe na maundu mothe mogiteri nginya hatukinyete ni turona ta tuthiete o wega. Yes, ugikorwo kirate he mundu retigira maybe security maybe ugimera atia ni igira mundu wothe e hari guka igongona ini rire ndakaigwe ena guoya aha ugiteri ni tubangite wega gutire kindu kia mundu gikora maundu mothe ni mega gutire ngari ya mundu igathukio tondu ugiteri wi sawa na ngari ciao ni ikarorwo wega na ni bangite maundu mau mothe koguo mundu ndakaigwe na guoya ndakaigwe ta gutika ngari yake oke na uba kana oke maguru angiigwe ni eguka na ngari yake ni oke nayo na ni karorwo wega na parking ni tuthondekete ni kundu private na ni kundu secured. Yes, thank you muno makeria koguo mwiroreri security ekere tight ni mwakorwo mugitaririo uria maundu magagikorwo makihana. Thank you muno makeria ni tugoka kwa wingi na muthenya ucio tugagicemania. Thank you, welcome. Thank you so much. Mwiroreri tugoka tugikinyia hau safari ya muthenya wa umuthi tumago kuguo mwena wa JCM na ni wakorwo kiwa miena yothe hakinya ni riko hakinya ni kuhakinya ni security maundu mothe makire sawa koguo muthenya wa Friday higo ya igongona dukane tigire agukorwo ugioka mwena uyu. Thank you muno makiria.